Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI agĩkinyĩrĩria kũhetũkio kwayo noguo ũndũ ũrĩa ũngĩrehe ũrũmwe wa gũtũra gatagatĩ-inĩ ka Akenya othe. Tunaweza tujenge reli, tunaweza tujenge bandari, tunaweza tujenge viwanja vya michezo, lakini nchi ambayo haina amani na uwiano kati ya wananchi wote, mambo haya yote ni ya bure. President ũrĩa ũkwaragia kaunti-inĩ ya Kisumu kũrĩa egũcerete gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩagithĩtie kĩene atongoria mwahũ wa Tangatanga arĩa makoretwo magĩtũngia ũregani mendekithia ma BBI ona matekũmenya mendekithia marĩa mararĩ thĩinĩ wayo mbere ya ĩrekereirio mũthenya wa ira. Na waomba viongozi wote wa Kenya, njooni tukae kama watu wazima, tutendee wananchi wetu haki. Mnakubaliana na mimi? Sisi hatutaki kuacha mtu yeyote nje. Tunataka Wakenya wote wawe ndani ya nyumba. Tunataka Wakenya wote waridhike, na kama uko na jambo ambalo unaona labda tumeweka kando, tuambie turudishe ndani. Nĩorĩtie Akenya methomere riboti ya BBI nĩguo matue itua hatarĩ kũhĩngĩcwo na ũteti mũrũgamo ũrĩa ũroneka kũhanana na wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa ũkũmumagarĩtie. Tafadhali muisome na tafadhali muiunge mkono, tuunganishe Kenya. Sasa tunakwenda moja kwa moja mpaka tuweke kwa referendum, na tunataka kukuwa na ushindi mkubwa zaidi. Tunataka 80% ya Wakenya waseme ndio. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria mwahũ wa Kieleweke na makĩria arĩa maumĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩmeranĩire kũnyita mbaru riboti ya BBI makiuga gũkinyanĩrio kwa mendekithia mayo nĩ itacũkia rĩkũguna gĩcigo kĩu na njĩra nene. Ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa BBI nĩ tondũ nĩ ndĩrona maũndũ marĩa makoretwo magĩtũthumbũra mũno, maũndũ macio nĩ mekĩrĩtwo thĩinĩ wa mendekithia ma BBI na maũndũ macio nĩ megũteithia andũ aitũ. Rekei tũtige gũkorwo atĩ kũrĩ andũ magũka gũtwĩra atĩ nyamũ ĩno tũregane nayo, andũ aitũ nĩ metĩkĩre mathome tondũ ĩna maũndũ mega marĩa mararũmbũiya nginya mbeũ njĩthĩ. Maya mokĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa President Uhuru na Raila kwamũkĩra riboti ĩno ya BBI ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkarugũrio mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩũkĩte mbere ya ĩtemanĩtio mũingĩ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Keng'ara.